nigetha ukahota gukorwo ugika tu maundu twaku ona riwe guku thi ona mwenewe ri no uhote gukorwo kiuga iheo icio ri ni ugwicuma cia gukorwo ugika maundu maku ni ui wina uhoti thiini waku wa gwika maundu maria marekwo ni thi kari giki kigeni kirerwo ati gitingikwo ni mundu tawe kana ni formula riko ira apply o we utangihota ku apply uga hatiri tondu hatiri maundu macio mothe marekwo ri hatiri undu utangika no hari undu umwe tu ui angikorwo ni uguthi ukirane na uria Ngai arenda ri ni ugiikare ni ndecuma undu ucio rona guo nigetha njikare ndarie ta Kristo tondu we ri akiri mwana wa Ngai na ni ahotire gukorwo agitiganiria unene ucio wothe no tonga wothe wa iguru oke atarie ta mundu nigetha ithuĩ tuikare atia na tuonage muhano mwega njiguaga tukiuga turi a Kristo uguo niguo ekire we niguo reka ndagika-inĩ tena uguo turaria nawe utonga ucio wothe ri na kiria giothe giokanagia no tonga ucio ri ni akiyaurire agiuka guku agaikaraga guku rimwe ni thia agacuthiriria andu ukona kuri andu meka tu maundu ta tu riu kaigua mutongoria wa bururi tariu turigainie we ha ugwitwo Uganda ni uthiaga ukamukora ni athire kuria kuri aria mararithia mahiu make mana ni wonaga mutongoria wa guku ni athire kuria mugunda-ini gwake mathanduranage mbembe na andu ake nio ni munene gukira uguo na ni abatie kuria na kahiu na huma ekirwo nevi iroro-ini kosi cigana cia irio irario no achuzi kuria mbembe muthenya ucio uguo niguo bataire gukorwo ukiona au ndonaga andu makigega muno former president ni imagarire ro gwathie githaka-ini athiete na ruthanji rwake acemania na mutumia mambiriria kuria ndereti nake hau uguo makiarangia marangia no kaigua no mundu wamba kuriganirwo we no unene ucio wothe amba wiyaura oka nigetha ikare guku thino nake Kristo thutha wa gukorwo ukite na agaikara ri ni acokire agikua hamwe ri nigetha riri maundu macio we uraigua ri magakorwo ndukae guthondeka ati gutiramenyekana ni makoragwo ho thiini wa mundu uhoro ucio ni akuire ni undu waguo ni undu wa mehia maundu macio mangi gutindika megie kimwiri no ni acokire akiriuka na akaheo riri munene muno nigetha nawe ukamenyaga ona thengia gukorwo ni kuri uhoro wa gukorwo wina watho haha na kwaga gukorwo ri rungu rwa watho ugaikaraga ukimenyaga atiriri ni akuire nigetha riri watho ucio tuike ni waingira thiini wa ngoro yaku ihengere-ini ni muturire waku uri ikaraga uguo ukaiyuragiririo wega ni Ngai titha ukaiyuragiririo wega ni Ngai nigetha ukahota gukorwo gikinyukia matina kwa matina tondu nae ni ukuite ha uhoro wa mwiri maundu maya mangi mothe ugakorwo ukiona ti matari na kiene matire na bata matina uguni na ni mari handu mathiaga magagituika beyond that matiri uteithio menaguo ugagitikira gukua ha mwiri no gacoka ukariuka nigetha ugaikara wi mundu wina riri uria ungiheanwo tu ni Ngai maandiko maria ngwenda tuthome muthenya wa umuthi ri akwiri rita ri witekerie tukarie tuhebe kidogo turie gakima tuirio tumomu tutwambe tutie kwamba kunyua karia kidogo nigetha tuikare tukiranaga ndeto ta uria ibatie gukorwo ikiranwo uhoro uyu wa Ngai tugaikara tukiunyitaga ta uria ubatie na ithuĩ Ngai witu agatuteithia muno reke marigagwo beimire niki meragio tukitie Kristo na Kristo ri kwari atia Filipi 2 muhari wa 5 tareke tuigue tuikurukie nginya 12 Filipi 2 muhari wa 5 tuikurukie nginya 12 turerwo giagai ngoro o iria yari na Kristo Jesu weri ona aikarite hanaine na Ngai ndonire ati kuiganana na Ngai ni undu wa gukumbatirio ni gwicuma ecumire agiikara ahanaine na ngombo agigituika wa kuhananio na andu a guku thi nake agikorwo ahana ta mundu ri akinyihia we mwene agigiathika o kinya akuragwo kuria kwa mutharaba-ini na ni undu wa uguo Ngai ni amutugiririe muno akimutua ritwa o riria rikirite maritwa mothe niguo ati thiini wa ritwa ria Jesu maru mothe maturagio o kuria iguru ona guku thi ona rungu rwa thi ona ningi ati neme ciothe ciumburage ati Jesu Kristo niwe mwathani nigetha Ngai ithe witu agocagwo tondu ucio endwa akwa ri o ta uria mutuire mwathikaga hingo ciothe na ta uria ndari hamwe na inyui na to riria ndari hamwe na inyui no makiria ri witari ho rutagirai uhonokio wanyu wira mugitigagira na mukiinainaga
nĩ gũkorwo Ngai nĩwe ũrutaga wĩra thĩinĩ wanyu, akamwendithagia maũndũ make, agagĩtũma mũmekage nĩ ũndũ wa ũrĩa enda gũtugana. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa twathoma mũthenya wa ũmũthĩ. Angĩkorwo wendete kũgĩa na ngoro ta ya Kristo rĩ, nĩ ahotire gwĩcuma maũndũ macio mothe, oke gũkũ ahananio na maũndũ ma thĩ. Onawe rĩtwa rĩerũ warĩenda rĩ, Ngai nĩwe ũheanaga, na nĩ egũkũhe rĩtwa rĩerũ. Kũndũ ũrĩũkaga andũ magakwĩra nĩ ona nona tũrenda ĩ, ũkuona atĩa? Ũkameranie na ndĩkĩrĩ o mũndũ ta inyuĩ rĩ, mwacoka mwanjũria ũguo atĩa? Ũkamerethagĩra njĩra yakwa Ngai, tondũ ũguo nĩguo ũĩ na ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũĩ o tiga ũguo. Nĩgetha rĩrĩ ũtũũre onawe wathĩkaga hĩndĩ ciothe, tondũ nĩguo ũrenderwo nĩ Kristo. Nake ndũrutĩre ũhonokio waku wĩra, hau nĩho ũhoro ũrĩ, ũgĩtigagĩra na ũkĩinainaga, hau he wĩra wa kũrutwo, na nĩguo ũcio wa gwĩcuma. Tondũ ndakwĩra rĩmwe maũndũ nĩ wonaga ta mangĩhũtha mũno ũngĩthiĩ njĩra ya opposite ya mũgarũ, wonaga ta mangĩhũtha mũno, na nĩ kũhũthĩire no kũhũthe, tondũ ona thaa ici ũngĩthikĩrĩria maũndũ marĩa andũ meragwo meke rĩ, ona mawathi ma Ngai ũrĩa mendaga ũkorwo ũgĩikara rĩ, ti maritũ makĩiguĩka nginya hĩndĩ ĩrĩa marĩambia kũrutithio wĩra. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ũrĩmenya na nĩ wĩra wĩtĩirwo haha, ti ũhoro wa itherũ. Rĩu o haha ũrerwo atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo nĩ ugaga nĩ ũrũmĩrĩire Kristo na nĩguo enda kũhana rĩ, ngoro yake yatariĩ ũguo, yaku ũrona ĩikaire atĩa? By the way, Wambui wa Gĩthongo, tondũ nĩwe ndĩroria, na ngoria Wanjirũ wa Goco na ũcio ũngĩ ũrathikĩrĩria, ũtariĩ atĩa? Nĩ ũgwĩcuma? Nĩ ũrĩinaga ta Rũrũ Evangelist Anastasia Karanja, na ndũkaine na mĩromo, ũine kuma ngoro thĩinĩ.